Mwĩrĩ ũcio wakwa anga nĩ hena indo ciagĩrĩire gũkorwo ikĩehera na nĩ ikoragwo na hinya kwehera, nĩ twerwo no njĩra ĩrĩa the most natural way, ona ti gũthiĩ thibitarĩ, njĩra ya most natural way nĩ kũrora kĩrĩa ũrarĩa, ũrarĩa thaa cigana, na kũrĩa kũkũringane na wĩra ũrĩa ũrutaga. No rĩu gũkĩrĩ andũ angĩ magĩthiaga makoya kĩndũ gĩtagwo, amwe magathĩnjwo, angĩ magathiĩ kũgera njĩra ingĩ cia ũrĩa mũndũ angĩte ũritũ, na icio nĩcio ndĩratwarĩrĩria. Ũiguaga nginya mũndũ nĩ arengwo atĩ nda ĩnyihanyihio. Ĩnyihanyihe. Ũkarĩa tũirio tũnini. No no igua ĩranyihanyihio nĩgetha ũkarĩa tũirio tũnini. Koguo the main thing is irio iria ũrarĩa, the portion. Kũu nĩ irabatara discipline, ĩno nĩ discipline. Nĩ discipline, the portion. Tondũ ũranyihanyihio nĩgetha wĩke atĩa? Ũkarĩa tũirio tũnini, no na hakiri ciaku nĩũĩ, okay, tũ maũndũ no marathiĩ ma technology, no cirathiĩ cigĩcenjagia. Tũigua mũndũ aratinio nĩgetha ahote kũrĩa tũirio kĩ tũirio Tũnini. Tũnini. Ũrĩa ũngĩ master in your mind atĩ ũrĩrĩaga a small portion, kũhũta kwĩ hakiri-inĩ, na ũngĩkira wĩcirie wĩ mũhũtu nĩ ũkũhũta. No tau ũrĩa mũndũ atindaga akĩnyua maĩ nĩ matũmaga mũndũ ndageka atĩa? Ndakarĩme. Ndakahũte. Koguo ona maĩ he njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ kũmanyua. Maĩ to gũkĩra tu ũkoya maĩ kukukukuku ũrũgamĩte. Wagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ ũkanyua maĩ tũnini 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 nĩgetha magũteithie, ti kuoya ngirathi ya maĩ kukukuku. Koguo Ti mũndũ gũthiĩ agĩrĩire kũnyua fridge. maĩ ti ma kũnyotora mũndũ, maĩ ti ma gũkũnyotora. Ona nĩ ona kwĩ mũndũ nyuaga cai akaiga nĩ aranyotoka. No maĩ, the main thing, ona ũkĩnyotokaga nĩmo rĩ, ĩ tondũ kwĩ nyota ya maĩ na kwĩ nyota ya cai. Maĩ ũngĩnyua ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ndũrĩiguaga kũhũta, no ũrĩiguaga mwĩrĩ wĩkĩte atĩa? Wĩihũrĩte. Okorwo nĩ breakfast rĩ, breakfast mũndũ akĩrĩa rĩ, nĩ arĩe no ũrĩa tugire kũringana na wĩra wa mũndũ. No taguo na breakfast, ũngĩrĩa ona ũngĩrĩa itumbĩ rĩa gũtherũkio rĩ, ũrĩe matumbĩ merĩ ma gũtherũkio rĩ, na no ũrĩe kagwacĩ gaku. Tũtige kweherera ũndũire witũ. Nĩ ũgũtũma ũikare wĩ mũhũnu. Itumbĩ nĩ rĩtũmaga you feel fuller mũthenya mũgima, ndũkũhũta na ihenya. Gũtũma na wongerere ndũkũ weight. need rĩrĩ gũ snack in between. Na ndĩroria atĩrĩ, itumbĩ nĩ rĩgũtũma nyongerere weight? Aca, Ngĩrĩa matumbĩ nĩ kuongerera rĩtigũtũma. weight? Aca. Itumbĩ nĩ rĩega. Nĩ irio irĩkũ icio It's hũthũ? protein. Irio iria njega rĩ, irio iria njega nĩ protein. Protein kĩrĩa gĩtũmaga tuongerere weight, it's just the carbohydrates, na nĩcio irio cia Na nĩcio Ũgĩkũyũ. ngano. Nĩ ngano, Ngima. mũcere, ngima, na icio nĩcio irio cia Gĩkũyũ. To tarĩu ona ũngĩthiĩ kũrĩa iria-inĩ rĩ, onokorwo nĩ marĩaga ngima rĩ, nĩ marĩaga irio ciao cia thamaki. Ona mangĩtonga matongere kũ, matitigaga ũndũire wao, marĩaga thamaki na ngima. Gĩkũyũ twehagĩrĩra nĩ tũkwenda gũthiĩ kũgũra irio cia mĩkebe. Nĩ ũkwenda gũthiĩ okorwo nĩ gĩtheri, ndũngĩrĩa uge nĩ ndarĩaga gĩtheri cukuru, rĩu wĩna mbia. Ndũkũrĩa gĩtheri wĩ cukuru na ũrĩe rĩrĩa wona mbeca ciaku. Kwĩ mũndũ ũgũkwĩra ndekũrĩa nyina, nyeni nĩ cihakaga ndagĩko, ũkona ndaremenya. Watara kũrĩa Ndaremenya. Watara kũrĩa mathiaga mũndũ akarĩa nyeni iria njega mũno cia kienyeji cia kwanja, na nĩ njega mũno. Nĩ nutritious. Ta ithuĩ no nĩ Materere ũkũigua ma nagu. Ithuĩ tũtikwenda kũrĩa indo ta icio, nĩ ũkuga nĩ cirakũhaka gĩko. No ũrenda kĩndũ ũtũre ũrĩaga nyama ndiracihũra, but to minimize the portion. Haya, rĩu ũcio nĩ ũmwe. Nĩ kũrĩ angĩ ningĩ nao mathiaga magathecwo cindano atĩ marutarutwo maguta. Ndakwĩra rĩu mũtũrĩre nĩ ũgarũrũkĩte. No ĩthiĩ cindano ĩyo ĩkwagĩrĩre na no ĩthiĩ gũthũkĩre, tondũ ta rĩu rĩ, ndĩna customer ena hips nene mũno, no hips ici cia kuongererwo na cia kuongererwo gũthecwo cindano kĩndũ gĩtwarwo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, citikoragwo ci hips cia ma. Wonaga mũndũ ahana tarĩ kanyũngũ. Koguo okaga nĩgetha hote kũ flatten mwena ũyũ ũiganane na ũyũ, ũkorwo ũhana tarĩ kanyũngũ. Ici nĩ chemical cirekĩrwo mwĩrĩ, no yũke ĩkũgarũrũke. Au. Ĩkũgarũrũke, ũkona he, it looks funny. Mũndũ ũramenya rĩ, ta rĩu tawe ndũngĩmenya. Ona nĩ ngwanjia kũrio nĩkĩ kĩu ũracũthia na ti gĩaku. Tau tawe ndũngĩmenya. No niĩ nĩ ngũhota kũ differentiate tondũ tũkoragwo tũhana tarĩ tũnyũngũ. Ũkona mwena ũmwe nĩ mũnene na mwena ũmwe nĩ mũnyinyi. Proportional. Citigananaga. Citigananaga. Haya, angĩ arĩa matinda he kanyamũ kangĩ ndĩraigua atĩ keohagwo haha nda. Kana kanyamũ gaka maroha rĩ, nona ũroha no ta ũrĩa andũ matũraga mekĩraga, ntuge ta atumia, mũndũ atũraga anyite ekĩrĩte mbaika. Ũgatinda mũthenya mũgima wĩ uncomfortable. No wekĩra ĩkũnyitĩrĩre nda for the time being, but mũthenya waku mũgima rĩ, you are uncomfortable na kũrĩa ndũngĩrĩa wega. No korwo no ũhote kwĩholdĩra, ĩkũnyita nda yaku ũguo, ũkageragia kũmĩ hold na thĩiniĩ, nda ĩyo no ĩgũthiĩ ĩkĩnyihaga. Ũgaikara Tondũ rĩu wona waruta ũgaikaraga wĩhocetie nda. Aha, kũgeria kũmĩ hold in ũkĩrekagia. Tondũ rĩu wona wekĩra rĩ, rĩrĩa ũrĩruta rĩ, nda ĩyo ĩgambaga pap, ĩkagwa. Koguo ĩgũkũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo, no waruta rĩ, wakinya nyũmba. Yes, wa Gĩthĩna gĩkĩ kĩrĩ oho. Thĩna ũyũ ndũneheria. Wona wona weka atĩ wona waruta rĩ, nda yaku ĩkagwa rĩngĩ. Ĩĩ. Hai, he mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ, woi ndagĩtarĩ ũcio wĩ thĩinĩ studio, ndĩrenda ndeithie tondũ rĩrĩ niĩ ngoragwo wheelchair-inĩ na I'm not comfortable with my current weight na kilo 80. I need at least kĩndũ 70. Mũndũ ekaga atĩa? Eno rĩu no nginyagia twambe tũmenye atĩrĩrĩ, kiro iria enacio nena ũraihu ũigana atĩa. Aikara wheelchair-inĩ o ena ina wheelchair. Ena wheelchair. Ĩ, koguo nĩ mũndũ mwonju na gũkũ thĩ. No ũritũ wake nĩ mũritũ rĩu. Ĩ, Ta ũraiga atĩ ũyũ angĩenda rĩ, kũgwata 70 na 80. Ena ite kiro ta 10, kiro ta 10 gũte rĩ, kiro ta 10 gũte ti kiro nyingĩ, no ũhote. Koguo rĩu we ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ambe atigane na carbohydrates onokorwo no wiki ĩmwe tu. Ambe atigane na carbohydrates nigetha mwĩrĩ ũkorwo ũkĩhũthĩra energy ĩrĩa ũconservĩte, no na egũkorwo o bado akĩnyiha. Na etĩkĩre kũnyua maĩ na etĩkĩre kũrĩa a lot of vegetables. Koguo rĩ, irio ciake okorwo nĩ rũcinĩ, no arĩe ngwacĩ, no arĩe ndũma, ga starch tu kanini, no arĩe ngwacĩ, no arĩe ndũma na no arĩe vegetables. Okorwo nĩ ranji thaa iria rĩrĩa rĩ, ambe atigane na carbohydrates completely, completely for a week, nĩ egũkorwo acenjetie. Na etĩkĩre kũnyua maĩ. Haya, kũnyua maĩ mahiũ kana mahehu, na ũngĩrĩ kũnyua maĩ wanjĩra tũnyue tũnini tũnini Tũni ti kũgamba kukukuku tau. Nĩ ũkuona tau rĩrĩa kwĩ riũa rĩ, mũndũ nĩ ateng'eraga fridge ũkaruta maĩ atĩ nĩ mekũnina nyota. Maĩ macio ma fridge matiragũteithia, megũkũhe homa kana makũrwarie. Koguo maĩ, nĩgetha maĩ maya magũteithie mwĩrĩ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũsip tũnini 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 nĩgetha magũteithie thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na no ongerere lemon kana ũkĩ? No wongerere, eke tuge wongerere ndimũ nĩgetha makũhe flavor. Tondũ kwĩ andũ maiguaga maĩ matarĩ na taste na maĩ andũ matimanyuaga to matirĩ taste. No tau maĩ macio ũngĩkĩra wĩkĩre kapiece ga icungwa kana kapiece ka ndimũ rĩ, nĩ maĩ macio nĩ megũkũhe flavor, nĩ ũkũigua nĩ magĩa mũcamo, nĩ ũkũhota kũnyua maĩ maingĩ. Haya, irio ta marenge na marigũ ma gũtherũkio? Icio nĩ irio citũ cia ũndũire. Icio nĩ irio tũrĩe, but nĩ cingagĩra rĩrĩ level-inĩ ya starch. Nĩ starch, yes. But marigũ rĩ, they are very high in calories. You ndũkarĩe maingĩ. Ũrĩe ta merĩ ũguo rũcinĩ. Not every day. Not every day. Ũtinatinie, no ũrĩage Kamwe. Kamwe. Ga In gũtherũkio. alternate days. Okorwo nĩ juice iria tũranyua rĩ, twĩtĩkĩre tũrĩe itunda rĩo rĩenyewe, tũtige kũrĩthĩa, tondũ rĩu rwona rĩu wathĩa rĩ, nĩ rĩrate nutrients ciayo na fiber ĩyo nĩyo tũramĩbatara mwĩrĩ. Tarĩu Dr. Paul Kibicho aranjĩra we nĩ ahotete kũ reduce, nĩ tondũ Dr. Paul Kibicho Yes. areducete from 98 nginya 79, na araiga it has not been easy. No we nĩ njũĩ okorwo nĩ intermittent fasting nĩ Which no njega, no njega, no njega, tondũ mũndũ nĩ ararĩa tau he mĩaka ĩkinyaga ũkona diet ĩrĩa ũreka, kwĩ diet ũngĩka ũhũrũrũke ũkahana mũndũ mũrwaru. Koguo intermittent rĩ, mũndũ arĩaga na mathaa na ũkamenya kĩrĩa Na mwĩrĩ ũkũrĩa. Ũkamenyera. Na mwĩrĩ ũkamenyera. Haya, mũndũ agĩrĩire kũrĩa acoke ethambe kana agĩrĩirwo gwĩthamba acoke arĩe? Tondũ njiguaga atĩ digestion nĩ affectagwo nĩ mũndũ ethamba arĩte supper. Gwĩthamba, it's that one no njugire it's a myth. It's a myth. Kũringana na ũtaaramu waku, ndũraigua ũndũ ta ũcio? Ndirĩ ndaigua ũndũ ta Kana ũcio. ti It's a kĩndũ kĩngĩ myth. prove scientifically? Yes, that's just a myth. Gwĩthamba ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩthamba, ũrĩte ũtarĩte. Haya, mũndũ ũngĩ akanjũria, Njoroge ngeithirie mũtana na mũrie kana cukari no balance na irio ũtekũnyua ndawa. Ũyũ nĩ kĩng'oria kamũtĩ-inĩ. Cukari no balance. Ĩ, cukari tarĩu mũndũ ũcio nĩ mũndũ cukari Mũndũ wĩna cukari. No balance nĩ ũndũ wa mũrĩre ũtekũnyua ndawa? Yes. No angĩkorwo thaa ici nĩ aranyua ndawa rĩ, ningĩ mwĩra oke anyone, tũikare thĩ nĩgetha amenye history yake. Ndamenya rĩ, nĩ ekwamba kũnyua ndawa, but anjia kũgarũrĩra mĩrĩre yake rĩ, nĩ egũthiĩ. Tondũ tau ndarĩ na mũtumia warĩ wa hĩndĩ ciothe watũraga ethecaga cindano, ũmũthĩ ũyũ ndethecaga, tondũ ambire agĩtinia ũritũ ũrĩa arĩ naguo wa mwĩrĩ. Ĩ, nĩ mũtumia arĩ na nda nene mũno, atinia ũritũ rĩ, na akĩmenya ũrĩa agĩrĩire nĩ kũrĩa rĩ. Actually, ona ingĩkũne thimũ yakwa rĩ, ndarĩ hĩndĩ kĩroko itanyandĩkagĩra message ya Ngai kuma 2018. Nĩ wathirire. You are what you eat. Na tareke ndĩyũrie atĩrĩ, koguo no korwo rĩngĩ mwĩrĩ waku ũra demand insulin nyingĩ tondũ wĩna kũndũ kũingĩ ũrenda cukari ũcio ũrenda ũtwarwo mwĩrĩ-inĩ. No ũhote kũ revert, ũcoke to the person that you are. No rĩu rĩ, ngaiga atĩrĩrĩ, ndawa ndekwaga kũnyua ndawa. Twambe tuone ũrĩa hana, tuone weight yake ũrĩa hana, tuone maguta make ũrĩa mahana, tondũ ta rĩu wona woka wĩra-inĩ rĩ, he macini ũgũkinya. Macini ĩno nĩ ĩkũnyonia BMI yaku, nĩ ĩkũnyonia weight yaku, nĩ ĩkũnyonia weight ĩrĩa wĩnayo rĩ ĩronania wĩ wa mĩaka igana, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ wa mĩaka 20 arerwo ena mĩaka 60, weight ĩrĩa enayo nĩ ya mũndũ wĩna mĩaka 60. Nona gaka nĩ karũgendo nĩgetha tũ revert acoke kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ. Ĩĩ, kũrĩ andũ angĩ mathiaga, mũndũ agathiĩ kwa ndagĩtarĩ akerwo atĩ anga he ũndũ tũkũgũteithia kũhũra maguta, rĩu rĩngĩ tũkwanjĩrie ũrĩa ũrĩkaga diet. Actually gũthiĩ nĩguo kwĩna maũndũ macio na ta ithuĩ noguo twĩkaga, to ta rĩu wona mũndũ aingĩra rĩ, macini ĩyo ndakwĩra rĩ, ũgũkinya nĩ kũnyonia atĩrĩrĩ, wĩna kiro cigana, maguta marĩa me around your organs rĩ mahana atĩa. Nĩ maũndũ tũrarora nawe, maguta marĩa me around your organs rĩ mahana atĩa, ũraihu waku ũhana atĩa, wĩna kiro cigana, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna kiro cigana, metabolism yaku kana nĩ njega kana ti njega. Nĩ gũtuonia maũndũ maingĩ mũno maku. Rĩu wona ndathoma macini rĩ, nĩ ngũhota kũmenya atĩrĩrĩ, ũrabatara kĩna na kĩna kwa ihinda rĩigana atĩa. Ona ũkĩbataraga indo ici rĩ, ona ũgĩthondekagwo rĩ, ndũngĩthondekwo ũgacoka ũgathiĩ ũkarĩania. No nginyagia tũgarũrĩre mũrĩre waku nigetha uhote ku attain your goal. Na wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ, no ndũngĩtũra ũkaga gwakwa. Wamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ, nĩ ũkũhota kũ maintain atĩ ona waima gwakwa rĩ, nĩ ũkũhota kũ maintain ũikare kiro iria wagĩrĩirwo nĩ Reke tũke haha rĩrĩ, kũrĩ andũ makoragwo atĩ nĩ kũnorera na thĩiniĩ nginya na ĩtagwo cholesterol. Cholesterol, atĩ ũgakora nginya mĩkiha na gũkũ nja ndũngĩona ta ĩna ũritũ. Yes. No na kũu thĩiniĩ nginya nĩ kwĩna thĩna ũcio, naguo no thĩna wa ũritũ. No thĩna wa ũritũ, tondũ ta rĩu rĩ, nĩ ũkwenda mũndũ mũceke kũngĩra nona no ũrigwo mũtumia ũyũ rĩ aragĩa mwana rĩ, no ti ihu ena rĩo, nĩ maguta menda, nĩ mũceke gũkũ kũngĩ no gatagakinyĩte kĩ ta mũndũ ta ũcio nĩ ũgũkora ena diabetic type 2. Koguo rĩ, maguta macio tũngĩma break rĩ, nĩ ekũhota maguta macio maime na njĩra tũhũthagĩra cavitation. Twahũthĩra macini ĩtagwo cavitation rĩ, cavitation ĩyo ĩthiaga ĩkayeyua maguta. Maguta maya mekuma na njĩra ya kĩoro, atĩ ũrĩthiaga kĩoro ũkarigwo kana nĩ ũgakorwo wĩna kĩelo kĩho nginya kĩoro ũkarigwo kana nĩ area. He mũndũ ũkaũnjĩra, "Neli, nĩ area ntong'ima ũmũthĩ ndutire." Nĩ kiumaga, gĩko kĩu nĩ kiumaga. Haya, reke njũrie kĩũria kĩngĩ. Between diet discipline and gym discipline, nĩkĩ ũngĩ advocate? Ingiuga of course nĩ mũrĩre, tondũ ona ũngĩthiĩ gym rĩ na ndũramenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, kũu ũrathiĩ tu kũ pass time, tondũ no nginyagia ũmenye kũmenya njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa atĩa. Ĩĩ. Haya, mũndũ ũngĩ agacoka kanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ etagwo Kimwa Gacehe, is it wise kũnyua maĩ after kũrĩa, warĩa ũguo? Mũndũ, okay, njuge atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ ũnyue maĩ maku 30 minutes before food. Wona warĩkia kũrĩa rĩ, ndũngĩnyua maĩ immediately. Take time like 30 more minutes, then ũcoke wanjie. Ti ũrĩa ũkĩnyuaga maĩ citi, maĩ macio matiragũteithia. Yamwe maiga atĩ irio nĩ iramatanga. Nĩ iramaita. Ĩĩ, kũmatanga. Ndwagĩrĩirwo kũrĩa irio ũkĩnyuaga maĩ. Ũnyue maĩ maku 30 minutes before food. Na actually mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ before food nĩgetha ũkahota kũrĩa ka portion kanini, tondũ rĩu wona wanyua maĩ rĩ, nĩ ũkũigua nda yaku nĩ njihũru. Koguo rĩ, mũndũ ũra lose weight nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, ndũkũhota kũrĩa irio nyingĩ, ũkũrĩa tũirio tũnini na ũigue nĩ waiganĩra. Koguo na njĩra nguhĩ, kũringana na ũtaramu waku, mũndũ ongagĩrĩra weight nĩ kũrĩa irio itarabatarania mwĩrĩ, atĩ mwĩrĩ nĩ ũngĩikaria ũtarĩ irio, ĩ craving ũgwĩka atĩa? Eke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩe twahũta. Ti njoroge tondũ nĩ thaa 7 no nginyagia ũthiĩ ũrĩe, kana nĩ hwaĩ-inĩ no nginyagia ũrĩe. Rĩa rĩrĩa wahũta. Ona ũngĩgĩa cravings icio rĩ, rĩa kĩndũ kĩragũteithia. To nginyagia ũthiĩ ũrĩe indo citaragũteithia mwĩrĩ, no ũrĩe itunda, it will help. Gũcinaki. Ĩĩ, no snack itunda kana ũkoragwo na tũkarati twaku. Koguo na he maũndũ myths, he mũhuhu ũkoragwo ũgĩtambio wĩgiĩ ũhoro wa mũndũ, andũ arĩa mũndũ rĩngĩ na weight nĩ akoragwo na issues nginya cia kũrakara na ihenya. By the way, tigona ta kũrakara na ihenya, makoragwo na ma moods, na mũndũ nĩ agĩa na dementia tene, ũkona nĩ ũrariganĩrwo nĩ maũndũ. Then ona weight nĩ ĩtũmaga rĩrĩ ũthiĩ kũrĩa, ũthiĩ kaburi thikũ ciaku citarĩ nginyu, tondũ mũndũ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno, so you tend gũtinia mũtũrĩre waku nĩ ũndũ Haya. wa ũritũ wa mwĩrĩ. Don't you think also nĩ tũkorwo twĩ unfair kũrĩ andũ arĩa mekoragwo mena ũritũ na gũcukwo na atĩ tũngĩtũka handũ ta ũrĩa norire? By the way, mũndũ onagwo ta atareciria. Sorry, mũndũ onagwo ta atareciria. Mũndũ onagwo ta atareciria. No njuge atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũkũigua atĩrĩrĩ, tau He mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũnoru wake ndũmũturaga, no ti kwenda, nĩ kũrigwo nĩkĩ araria ũguo. No ndoĩ mathĩna marĩa mamwetereire mbere. Ĩĩ, kũrĩ andũ manageria nginya gũtiga ũndũ ta ũcio gũkarema. Mũndũ akageria nginya njĩra cia kũrĩa, ũngĩ akageria gũthiĩ gym, ũngĩ akageria nginya gũthĩnjwo, no bado ũritũ no ũrongerereka. Njugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ njĩra ũtangĩthiĩ wĩ wika, no nginyagia ũkorwo wĩna mũndũ mũrateithania, tondũ Njoroge, mũthenya ũrĩa ũkuona at least nĩ wate kiro 1, nĩ ũkũigua he ũndũ wa achieve and you be motivated. Koguo gaka tiga, ĩno ti njĩra ya gũthiĩ wĩ wika, na wĩ wika nĩ ũgũkinya handũ, na nĩkĩo ndaiga rĩrĩa ũrathiĩ mae ũrathiĩ gym rĩ, nĩ ũgũkinya handũ ũkaigua ndũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ wakinya ratiri ũrona ta ningĩ ta wongereire, tondũ rĩu ũthire wa build muscles, no maguta matirĩ marekwo atĩa, matirĩ mara break down. Haya, ndĩna mĩaka 26 na ndĩna kiro 96 na ndĩ mũkuhĩ, no niĩ kĩrĩa kĩngiaga mũno, please na ũndeithie, I have a huge appetite. Nĩ Kũrĩ andũ me kũrĩ andũ me appetite ya kũrĩa, no appetite ĩno ya kũrĩa rĩ, ndekĩre maboga maingĩ, ambe atigane na carbohydrates, arĩe maboga maingĩ na arĩe matunda. O kũrĩa kũu ũrarĩa, ũrore nĩkĩ ti ũrarĩa. Kũrĩa tu nĩgetha ũihũrie nda. Tũrĩaga tũihũrie nda ũtekũmenya kĩrĩa ũrarĩa rĩ kĩragũteithia nakĩ. Rĩa kĩndũ kĩrĩa kĩragũteithia. Haya, niko na mtoto wa 3 months, nitafanya nini tumbo yangu ikue kidogo? Nĩ hĩndĩ ndagĩire kana kena mĩeri 3, gatagatĩ kĩrĩ o kũrĩa. Gatagatĩ karĩ o kũu. Still okay, njugaga atĩ mũndũ ũtarĩ irio na angĩrĩa njahĩ, arĩo cũrũ, aikwo atĩa rĩ, okorwo ndũrĩ iria, ndũrĩ iria. Koguo njugaga atĩ mũndũ nĩ arĩe irio iria ciramũteithia, but portion, nĩgetha wone iria rĩiganu rĩa kũhe kĩ mwana ũyũ. Ningĩ ona angĩtũcerera rĩ, angĩkorwo mũndũ ti mũndũ wa CS rĩ, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩteithania nake. Rĩu wa CS no nginya etererwo ahone? No nginyagia, tũtihutagia mũndũ wĩna kĩronda na mũndũ wĩna ũra expect. Ĩĩ. Oh, okay, ndanyita. Niĩ nani ndĩna gathĩna, ndĩna mĩaka 50, ndĩna kilo 7 57 na ndĩrenda kuongerera ikinye 60. 57? Ena ũraihu ũigana atĩa? Nĩ akũhe ũraihu ũrĩa ũigana? Ndananjĩra etagwo Gladys kuma Mathioya, anaitwa kwanza ni Glado, naitwa Glado kutoka Mathioya. Mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũmwĩre ongerere irio iria tũragiria andũ marĩe, the carbohydrates. Ĩĩ, no no agacoka erire. Ĩĩ, nĩ agacoka erire, tondũ kiro icio gũgaciruta nĩ thĩna. Ici ithatũ, na no ciage gũka cirĩ ithatũ, ciũke ci 10. Ĩĩ, no ciũke ciĩ double. Ah. Haya, ingĩka atĩa na ndĩna pressure na ũritũ wakwa nĩ 94? No nginyagia atinie ũritũ ũcio nĩgetha pressure ĩno ĩgwe. Mathĩna maya mothe, mĩrimũ ĩno yothe ndaiga rĩ, mĩrimũ ya pressure, ya kĩndũ ta kĩ ta ona ngoro, mũndũ mũtungu mũno nona nĩ ekũremwo atari cikaremwo nĩ kũhũra thakame wega. Koguo wona atinia ũritũ ũyũ nĩguo ekũhota gũteithĩka. Mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩaga, na tũngĩcenjia mĩrĩre itũ rĩ, nĩ tũkũhota kũ revert na tũhone. Ĩĩ. Nĩkĩ he mũndũ ngĩrĩria atĩrĩrĩ, mimi ni mkonde na nataka kuongeza kiasi. Kũrĩ andũ mena, kũrĩ andũ maraigua Nĩguo. bibi. Nĩguo, kũrĩ andũ mendaga tau tani ndarĩ gaceke piũ, na nĩwona at least no njuge nĩ ndatunguhire. Mũndũ mũceke nĩ akwendaga rĩrĩ kũgĩa na tũnyama tũnini. Mũndũ ta ũcio ĩkoragwo metabolism yake rĩ, it's very fast. Koguo kũrĩ ngĩmwĩra rĩ, nĩ agerie kũrĩa a lot of carbohydrates, their energy giving food, nĩcio cigũtũma thiĩ akĩongagĩrĩra. I'm 58.8 kgs, height ni 6.1, BMI iko chini, nitafanyaje? 58 point 58.8 kgs na BMI yake ni 6, height ni 6.1, koguo nĩ mũraihu. 6.2 nĩ mũndũ mũraihu. Na nĩ mũceke mũno. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na rĩrĩ kĩndũ 63, 65. Ĩĩ, no nĩwona ugaga wongerere, ũkongerera makĩria. Ũkongerera makĩria, yes. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau kiro 63, 65, no agerie gũthiĩ akĩongagĩrĩra. Ĩĩ, he ũndũ wa njĩra, njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthũ ya kũnina weight rĩ, nĩ gũthondeka metabolism yaku. Ũgakorwo atĩ kĩrĩa ũrarĩa kĩrathĩo na ihenya, kĩeherete Kĩehere, na ĩĩ. kiumĩte mwĩrĩ. Tũngĩka atĩa? Nĩkĩ ũngĩka? Tuge twĩtĩkĩre tũrĩe irio maboga nĩ ũndũ wa roughage ĩyo, nĩgetha tũkahota gũthiĩ kĩ kĩoro. Ndakwĩra kũrĩ andũ matathiaga kĩoro. Twĩtĩkĩre tũrĩe maboga na tũnyue maĩ na tũrĩe matunda. Ĩĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria, maũndũ marĩa mothe wonete ũhoro wa weight rĩ, ũaffectaga andũ na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ nĩ mokaga, mũndũ agĩũka akoragwo ahana atĩa? Haya, kĩmeciria. Kĩmeciria rĩ, ũkona no nĩ ũru kwĩra andũ ũguo, no nĩ ũrĩa kũrĩ. Kĩmeciria rĩ, nĩ mũndũ nĩ onekaga ta rĩrĩ ta wĩ slow. Mũndũ nĩ onekaga ta e slow, nĩ kũrĩ ũgakinya nĩ handũ nĩ ũrariganĩrwo mũno nĩ ũndũ wa ũritũ ũyũ. Nĩ ũkona mũndũ nĩ akũrĩrĩire, tondũ nĩ ũkuona mũndũ oka ndamwĩra mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra, no wamũrora ahana ta tarĩ we mami. No mĩaka rĩ, ndĩna mĩingĩ gwĩka atĩa? Koguo weight nĩ ĩtũmaga mũndũ akũrĩrĩre gũkĩra mĩaka yake. Ũgakora mũndũ ũyũ nĩ aranogerera, mũndũ ũyũ wĩ mathĩna maingĩ mũno. No nĩ ũranogerera, okorwo nĩ mũndũ nĩ arathithina mũno, ũkona gũtirĩ na ũtheru. Tondũ ta rĩu rĩrĩa wathithina gũkũ gũkũ kĩrĩa-inĩ rĩ, nona onokorwo nĩ ũgwĩthambĩte, mũndũ nĩ agĩaga na kamũrukĩ kangĩ gatarĩ kega. No we gwĩthambĩte nĩ ũgwĩthambĩte sawa. No folds ici nĩ ũndũ wa gũgũthithina rĩ, ũgakorwo ũtarĩ na ũtheru wa kũigana. Nĩ kũrĩ njiguaga nĩ kũrĩ ndawa mũndũ anyuaga ya gũ clean colon. Colon cleansers. Icio nacio gũkaga atĩa gwakinyĩra nĩ ũhoro wa gũte weight? Reke njuge atĩrĩrĩ, mara maitũ tũkoragwo na gĩko kĩingĩ mũno, tondũ ta ithuĩ nĩ tũkoragwo na some Ayurvedic medicine. Ĩteithagia gũkũrũra gĩko kĩrĩa kĩ on the big intestines. No yakũrũra gĩko rĩ, nacio macini cigateithia rĩrĩ kũhũra maguta maya men on the epidermis. Okay. Kĩũria kĩa mũico. Rĩu mũndũ athiaga nĩ ũgũthiĩ kĩoro ta ndoo igĩrĩ. Honestly, kĩrĩa ũkũruta ona ndũngĩcia. Nona Gĩkũyũ ũrĩa twĩragwo noretio nĩ mai? It's true. Ũngũthiĩ kĩoro nginya ũkarigwo mwathani gĩkĩ gĩothe kĩima mwĩrĩ Kĩrarĩ o wakwa. mwĩrĩ. Yes. Arĩngĩ manja very good show. Ara ũcio aratwĩrora ekũndũ gwĩtagwo Nyamakĩma. Njĩra nĩ akena mũno mũno mũno. And this is ũguo nĩguo nĩ ũrera andũ arĩa matendaga kwĩrwo. Andũ matendaga kwĩrwo ma, nĩ ũramera ũrĩa matendaga gwĩka atĩa? Kwĩrwo, ĩĩ. Kwĩrwo. Haya, mũndũ enomo agĩrĩire gũthiĩ kĩoro maita maigana? Ũyũ nĩ Njoroge wa Trocadero. At least no athiĩ rita rĩmwe, rita rĩmwe mũthenya. To nginya yes. Haya, niĩ njĩtagwo Gĩcohi wa Starehe, niĩ ndaremirwo nĩ gũtiga mũgate. Mũgate rĩ, ĩ no he mũthuri ndĩrarĩ nake. Ũkona age ĩrĩa enayo akanjĩra mũgate nĩ ũngĩratũmire marũe na mũndũ. Akoretwo woetwo kapisi, nĩ akĩrĩe mũgate wake, no arĩe kapisi kamwe kana tũpici twĩrĩ. Nĩ atige kũrĩa wothe. Nĩ arĩe kapisi kamwe kana tũpici twĩrĩ, mũgate wa brown. Tondũ rĩu mũgate ũcio rĩ, nĩ ũgũtũma aigue atekũhũta na ihenya. Kamau nĩ oka, koguo ũngĩona Kamau ũkamenya nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Nĩguo. Mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Is morning breakfast really recommendable? Yeah, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩgetha ndakagĩe na cravings in between. Tondũ anjĩra ũrĩa tũraria mũno, ũguo ũraria mũno noguo Ũngĩrĩa breakfast wega rĩ, ndũgũkorwo wĩna cravings cia in between. Koguo gatagatĩ-inĩ ndũgũkorwo ũkĩrĩa rĩ, ndũgũkorwo ũkĩrĩa rĩa. Niulizie daktari ama is it necessary kukunywa maji ya ginger na saumu? Uyu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Purity Njoki nĩ harĩa Facebook. Mũndũ no anyue maĩ. O wekĩrĩte indo icio ciothe nĩgetha ahote kũmanyua rĩ, no mekũmũteithia. Nĩ tondũ kwĩ andũ maigaga maĩ mau matirĩ na mũcamo, Yes, kona andũ nginya nĩ menda matiendete gũ-flavor kũnyua maĩ. maĩ, andũ matiendete kũnyua maĩ. Na wanjĩra maĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũte ũritũ. Nĩ ĩteithagia kũ flush out. Thank you mũno Kamau. Twĩna ndagĩtarĩ Neri. Ndagĩtarĩ. Araria ũhoro wa gũte Kwega ũritũ. mũno. Kwega mũno. Na Kamau nĩ ndona kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ ũrameria gata hau. Na Ona ndũkanjĩre kareka nĩ indo ciaku ũrĩte. Koguo tũrore mwena ũcio. Ona mũndũ wahũrĩra thimũ nĩ akena nĩ tabarĩra ĩno rĩ, nĩ ndĩritũ aihũra. Nĩ ahũrĩra, anjĩra ateithĩkĩte mũno. Mwateithia ndĩritũ mũno. Na ndeto ĩyo mwaria. Nĩ ndakena angĩkorwo he mũndũ wateithĩka rĩ. At least no tũinĩ twakena. Rĩu tũhe namba yaku, mathaa maitũ nĩ mathira, nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe na rĩngĩ tondũ ndona andũ aingĩ marenda kuongerera. Ndamaka mũno andũ aingĩ Kamau ndona andũ aingĩ nĩ arĩa marenda rĩrĩ, kuongerera weight. Ĩtatũ ndirikania atĩrĩrĩ, mathaa ma kũrĩa nĩ marĩkũ hwaĩ-inĩ? Mathaa ma kũrĩa nĩ kũringanaga na wĩra. Ta ũguo ngiumĩra gũkũ ũtukũ rĩ, nona kũrĩa gwaku nĩ ũkũrĩa wĩ mũcerere. Koguo o thaa irio rĩrĩa rĩ, ikara ndagĩka 30 kana ithaa rĩmwe warĩa ũtegũkoma. O ũtegũkoma. Tondũ rĩu wona warĩa no thiĩ ũkome straight rĩ, gĩkima gĩaku rĩ gĩgũthiĩ gĩtuĩke maguta. Tondũ ndũrahũthĩra wathi kũhurũka. Yes. So it doesn't matter the time, It doesn't no matter. hene hakorwo na difference ya rĩrĩa warĩa na rĩrĩa ũreigua. Na rĩrĩa, yes. Ti ũrĩa ũkomete. Aca. Haya, tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 874 317. Nĩ Mũndũ ũngĩenda gũtuona rĩ, angĩthiĩ taũni Kencom nĩ ekũhaica mbathi namba 46, aigaigĩrwo Chaka. Twĩ kũu Chaka Ona Court. haha rũgongo? Tũkoragwo Chaka. Ti Chaka Place, Chaka Court, office number 4. Namba Zero cia seven? 0722 874 317. Thank you mũno. Nĩ ndakena. Tuma na Neri Wakuria. Neri Wakuria nĩ mũtaaramu wa mĩrĩre na ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũritũ, na no akigua maũndũ marĩa mũndũ akĩagĩrĩire gwĩka. No niĩ kĩrĩa ndathoma nĩ atĩ maĩ ũkanyua ndagĩka 30 ũtarĩ ũrarĩa, nĩgetha ona kĩrĩa ũkũrĩa ũkũrĩa tũirio tũnini, tondũ kĩrĩa mwĩrĩ witũ ũhana, kĩrĩa tũrĩaga. We are what we eat. Kĩu nĩkĩo ndakua mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩa na mũthenya mwega, ngũcokerera mohoro maitũ ma thaa 3. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na timu yake ya Kĩmũrĩo magĩthiĩ na mbere na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ marĩ standby. Thikũ ici mũra keep time we. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers.